Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũyũ wa kiumia ithaa rĩrĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ na twĩna mũtarani ũĩkaine ta Michael Mbĩrĩri. Athomeire ũhoro wĩgiĩ psychology na nĩ hĩndĩ areka PhD yake thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ clinical psychology. Ũguo nĩ mũtaaramu wĩ gatũ harĩ ũhoro wĩgiĩ ũtarani witũ. Karibu sana gũkũ kwa Inooro TV. Ah, thank you. Thengiũ mũno. Ĩ, ndakena nĩ kũnjĩta gũkũ kwa Inooro TV. Ĩĩ. Ĩ. Thengiũ mũno, nĩ ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ ũtarani. Ĩ, noguo. Rĩu ũhoro wĩgiĩ psychology rĩ, amba ũtũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ psychology, ũkoragwo ũkĩdeal na maũndũ marĩkũ kana ũkĩhutania na maũndũ marĩkũ? Ah, psychology no tuge nĩ ũhoro wa kũmenya mĩtugo ya andũ, kana gĩthũngũ twĩtaga behavior. Mũndũ wĩkĩte psychology nĩ ahotaga kũmenya stages, ta rĩu mwana ũrĩa akoragwo akĩbehave na mĩtugo yake, mũndũ ũrĩa mũyuthi, mũndũ ũrĩa mũkũrũ, na wahota kũmenya ũhoro wa mĩtugo ya andũ, ũkamenya ũrĩa ũngĩmateithia, tondũ ndũngĩta gũteithia mũndũ tũrĩu tuge nĩ ta mũndũ ũranyua ndawa cia kũrebia, kana nĩ tuge nĩ famĩlĩ ĩna mathĩna, ũtambĩte kũmenya ũrĩa andũ makoragwo mena mĩtugo, ndũngĩhota kũhota kũmateithia wega. Rĩu harĩ ũhoro wĩgiĩ psychology ya andũ marĩ thĩinĩ wa mũciĩ, mũno makĩria harĩ ciana rĩ, mũciari agĩrĩire gũkorwo akĩrora kĩ nĩgetha amenye mwana wake hihi ena mĩtugo mĩogomu kana nĩ arora njĩra? Okay, hena maũndũ maingĩ mũciari agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora nĩgetha amenye mwana wake ena maũndũ matarathiĩ wega. Ũndũ wa mbere, he ciana wonaga hihi nginya thukuru-inĩ, hihi mwana nĩ arekaga wega, ũgacoka ũkona mwana ũcio nĩ anjia gwĩka ndaratuĩka wa gwĩka wega. Na ningĩ nĩ gũthiaga ũguo, ũgacoka ũkona hihi mwana, okorwo hihi nĩ tuge nĩ ta mwana wa standard wa mĩaka 8, ndararĩ na ũhoro ũcio wa gũthuguma ũrĩrĩ, for example, na nĩ anjia gũthuguma ũrĩrĩ. Ũgacoka ũkona mwana ena tũmĩtugo tũingĩ mũno tũrĩa tũrakuonia atĩ mwana ũyũ ndarathiĩ wega. Ta rĩu nĩ tuge, ta rĩu mwana nĩ ũratiga ta ciringi 5 ciaku haha ũguo, ũkona mwana ũcio nĩ aroya, hihi agathiĩ ageka maũndũ matarĩ mega. Kana ũkona hihi mwana ũcio nĩ arakoragwo ena ũhoro ũcio wa ũtheru, no ũgaikara ũkona mwana ũyũ nĩ aracenjia, rĩu ena ũhoro wa gũkorwo na gĩko, kana ona wamwarĩrie rĩu nĩ aratua nĩ aranjĩrĩria kũng'athia. Macio nĩ maũndũ marĩa wagĩrĩirwo we ta mũciari, kana niĩ ta mũciari, ndore nĩgetha ndware mwana gwĩ counselor kana gwĩ psychologist kana kwĩ mũtarani. Na rĩu mũndũ amenyaga na kĩngũrani, tondũ harĩ mwana wĩho ũguo watarĩria, kũrĩ mwana hihi ũgĩaga gĩko, ararĩ mũtheru akanjia kũgĩa gĩko, no ningĩ nĩ harĩ ũngĩ ũrakoragwo arĩ na gĩko agathera, no hihi agĩgũthera gũkũ kũrĩ kĩrĩa arageria kũhithĩrĩra kana kũhumbĩra. Ũngĩmenya na kĩngũrani ya ũgarũrũku ũcio, ndũkaiye ningĩ gũtua mwana ena mĩtugo mĩũru, na hihi we mwene rĩngĩ nĩ itua atuĩte kana magathomithio thukuru, nĩ wega ũkorwo ũkĩgarũrĩra mĩtugo yaku. Okay, nĩ wega kũmenya atĩ hihi ciana, especially ciana iria adolescent, kana iria ciana ciĩ yuthi, iria ikoragwo teenagers, iria rĩngĩ cikoragwo na ũhoro ũcio wa kwenda kũnyua ndawa cia kũrebia, nĩ makoragwo mathomithĩtio kũrĩa cukuru atĩ hihi mwana ma characteristics kana maũndũ marĩa ũngĩhota kũmenya mwana nĩ aranyua ndawa cia kũrebia nĩ ũhoro ũcio wa gĩko. Hihi mwana no akĩrore na njĩra ya mũthemba ũcio, one rĩu nĩ ngũkorwo ndĩ na mĩtugo mĩega, nĩ ngũkorwo ndĩ mũtheru, na nĩgetha nĩgetha mũciari wake ndagecirĩrie ũhoro ũcio atĩ nĩ ndĩranyua ndawa. Koguo na mũndũ nĩ amenyekaga atĩ akĩnyua ndawa nĩ akoragwo na gĩko, kana hihi ũcio wa ũhoro wa kwĩrekereria, o toguo ũroiga, akorwo hihi nĩ ta kũhithĩrĩra arahithĩrĩra. Rĩu athere mũno makĩria, agĩre mũno makĩria. Ĩ, athere, no nĩ tugaga atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ nĩ tuge ta rĩu ndĩna mwanake wakwa wĩna mĩaka ta 15, he started form 2 kana form 1, nĩ twĩraga aciari hĩndĩ ciothe nĩ wega gũthiĩ mwana harĩa akomaga, bedroom yake, kũrĩ hihi icagi imwe ciĩtagwo cube. Mwana mũciari no athiĩ arore bedroom ĩyo, arore kana nĩ ekuona tũmaũndũ twĩna ta hihi okorwo nĩ ta ndawa cia kũrebia kana kaũndũ ge gũkuonia atĩ mwana ũyũ wakwa ndarathiĩ wega, tondũ kũrĩ aciari moigaga atĩ niĩ ndingĩthiĩ kũrĩa mwana wakwa arakoma. No niĩ ta mũtarani nĩ njugaga atĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũkona na nĩ ndũ arathoma, nĩ magazini ĩrĩkũ arathoma, nĩ atĩ areka, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gũteithia mwana waku ũtekwota ũthiaga na ũkamwĩra nĩ nyuma gwaku na nĩ nyonire ABCD, na mwacoka mũkarĩrĩria. Nĩ mũciari ũrĩkũ ũgũthiĩ? Reke tũtue nĩ kĩmwana, nyina no aingĩre gwa kĩmwana arĩ ta mũciari wake? Ti wega mũno ũrĩa tugaga ta rĩu nĩ tũĩ kwĩna single parents, nĩ tũĩ kwĩna mũciari nĩ ũndũ wa maũndũ hihi mũthuri wake nĩ akuire, koguo mũciari ũyũ atigĩtwo iki. Kaingĩ nĩ tugaga atĩ nĩgetha mwana ũcio akorwo na fatherly love, nĩ wega ethe ta mama wao kana ona mũndũ ũngĩ ũrĩa ũkũmũtara, na mũndũ ũcio nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũthiĩ kũingĩra kũu. Otherwise tiga kwagĩre alternative ĩngĩ, kwagĩre ũndũ ũngĩ. Nyina ndakaingĩre kũu. Ĩĩ, niĩ tani nĩ njagĩrĩirwo kũingĩra kwa mwanake wakwa na mũtumia wakwa aingĩre kwa mũirĩtu. Kwa mũirĩtu. Ĩĩ, no tiga hihi gũkĩagĩrio ũndũ ũngĩ, gũtienda ti wega mũno. Maũndũ macio nĩ mahotekeka na nĩtwaragia igũrũ rĩa mona nĩ mahũthũ mũno gũkorwo makĩhanĩka mĩciĩ kana andũ arĩa maikaraga ta rĩu kwa mũhiano mũciĩ wa Nairobi, no arĩa marĩ icagi-inĩ kũrĩa kũriku biũ rĩ, arĩa moĩ rĩrĩa mwanake agimara kana rĩrĩa arua aheo kiumbu gĩake kana kanyũmba gake kando, mũciari ona arĩ ithe ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩranga kanyũmba kau, acio mangĩkorwo magĩtabania ũhoro ũcio na njĩra ĩtariĩ atĩa? Rĩrĩa tũkwarĩria aciari nĩ tũmeraga atĩrĩrĩ, ta rĩu mwanake, reke njuge for example niĩ mwanake wakwa ena mĩaka 15, ũrĩa kaingĩ tugaga nĩ atĩ tondũ nyũmba ĩyo niĩ nĩ niĩ ndĩrarĩha, nyũmba ĩyo nĩ niĩ ndĩrarĩha. Okorwo ndĩrarĩhwo nĩwe wakire. Na nĩ niĩ ndakire. Gĩkondoro kĩu mwanake ũcio arakomera nĩ Nĩwe ũgũrĩte. Nĩ niĩ ngũrĩte, thabuni nĩ niĩ ndĩmũgũrĩire. Koguo niĩ ndĩna rũtha rwa kũingĩra kũu nginya o hĩndĩ ĩrĩa we mwenyewe agakinyia mĩaka ya kuma mũciĩ wakwa. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndingĩthiĩte rĩu kwa mwanake wakwa na nĩ ahikanĩtie nyingĩre, kana mwanake wakwa na nĩ araruta wĩra kũndũ fulani nyingĩre, no so long as niĩ nĩ niĩ ndĩrarĩha, kana nĩ niĩ ndĩmwakĩire nyũmba ĩyo ne gwakwa compound yakwa, ndĩna kĩhoto gĩa kũingĩra. Ana ndĩraria ũguo ta mũciari na ndĩraria ũguo ta mũtarani. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Ũhoro wa psychology rĩ ũhutĩtie andũ othe thĩinĩ wa mũciĩ, arĩa nao mahikanĩtie, mũthuri na mũtumia rĩ, kũringana na ũtarani waku harĩ ũhoro wĩgiĩ psychology rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ manjagia kũhanĩka nĩgetha mũthuri ũyũ kana andũ arĩa erĩ mahikanĩtie kana hihi matanyĩte gũkorwo makĩhikania magĩrĩire kũrora nĩgetha either mathiĩ kũrĩ mũtarani kana psychologist maũndũ mataneha mũno makĩria? Ngwĩciria no twanjĩrĩrie na andũ arĩa already andũ arĩa me kĩhiko-inĩ. Ta rĩu ata kuona mũthuri waku nĩ aracenjia, nĩ tuge ta rĩu arainũkaga ta thaa 3 ũguo, ũkona nĩ arainũka ta thaa 5 cia ũtukũ kana thaa 6 cia ũtukũ, na rĩngĩ ona mũthuri ũcio ndarakĩnyuaga njohi na nĩ aranyua. Ũgacoka ũkona nĩ mũraragia wega thĩinĩ wa mũciĩ, na wamũria ũndũ ndarĩ ũndũ arenda gwĩka, arenda kuga. Ũndũ ũngĩ no wone mũndũ ũcio nĩ arenda kũhana ta angĩrehe mbara kana akarehe tarĩ kũrũa ũguo. Ũndũ ũngĩ ũngĩrora no wone hihi nĩ tuge ta ona mwena wa mũtumia, ona mwena wa mũtumia no tũgwete hihi nĩ arokaga mũciĩ wega na akaruga irio, no nĩ ũrona we ta mũthuri nĩ anjĩtie gũcenjia maũndũ marĩa areka, nĩ maũndũ ma gũkuonithia atĩ mũtumia ũyũ ndarathiĩ wega na mũthuri ũyũ ndarathiĩ wega. Ihinda-inĩ rĩu ũguo nĩ wega ũthiĩ kuona mũtarani maũndũ matanathũkana mũno, tondũ nĩ twanaigua nginya bamĩrĩ igĩtuĩka cia kũragana na ũhoro ũrĩa ũiguaga atĩ mũthuri nĩ oraga mũtumia kana mũtumia nĩ oraga mũthuri, ndwanjagia ũmũthĩ rũcinĩ akoragana hwaĩ-inĩ, ũthiaga ũguo hena maũndũ Kahandagwo gagathiĩ karĩmĩirwo. Exactly, nĩ kabaigũ kahandagwo gagathiĩ karĩmĩirwo. Rĩu ũngĩaga kũrora kabaigũ kau ũrĩa karathiĩ kambatĩte, ti wega. Nĩ wega kũrora cionereria icio nĩgetha gũtigagĩthũke mũno, ũkaigua atĩ mũndũ nĩ ahũrirwo rĩu akomire Nairobi Women's, ti wega. Thengiũ mũno. Harĩ mũndũ ũrauga haha Maina, ndanauga arandĩka kuma kwaroria atĩrĩrĩ, nĩ wega mũciari kwĩra mwana ũrĩa mũkũrũ arũgamĩrĩre kana akorwo akĩrora mĩtugo ya arĩa anini kũmũkĩra? Kĩũria kĩu nĩ kĩega. Kaingĩ nĩ wonaga ciana iria andũ arĩa first born kana mwana ũrĩa mũkũrũ, kaingĩ amwe nĩ wonaga nĩ mekindĩrĩte wega mũno. Gĩgũkũyũ tugaga atĩ mwana mũkũrũ no ta ithe. Kũrĩ ciana ona niĩ hihi ndanona the first born mena mĩtugo mĩega mũno na nĩ ega mũno, koguo hihi mũciari no amwĩre hatirĩ na thĩna. No on the other hand, kana mwena ũyũ ũngĩ, kũrĩ mũciari ũrĩa mwana ũrĩa mũkũrũ no wamũrora mĩtugo ĩrĩa enayo, ũkona onokorwo nĩ mũkũrũ, no tuge nĩ mũkũrũ rĩtwa, no hihi akĩrĩtwo nĩ ũyũ mũnini. Koguo nĩ gũkũ kĩrĩa tũrarora mũno Nĩ kana mwana wĩ mũkũrũ ena ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ ena mĩtugo mĩega na nĩ role model, nĩ kĩonereria kĩega gĩa ciana ici ingĩ, no ti atĩ ti gũkũra pasi. Thengiũ mũno. Ũhoro wĩgiĩ psychology no atũtarĩrie nĩ mũno mũno nĩ kũgeria kũrora mĩthiĩre kana mĩtugo ya mũndũ ũrĩa ikaire. Mĩtugo ya ciana imwana na airĩtu nĩ ĩkoragwo ĩhanaine, njĩra ya kũmarora nĩ ĩmwe nĩgetha hihi ũmenye kana he maũndũ marathiĩ na mbere? Okay, nĩ ĩkoragwo ĩthiganĩte hanini, no generally tuge atĩ mũciari wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora ciana ciake, kana nĩ mũirĩtu kana nĩ mwana wa mwanake, tondũ maũndũ marĩa makoraga ciana cianake timo makoraga timo mũno makoraga ciana cia airĩtu. Ngwete kwa mũhano, ciana cianake kaingĩ thikũ ici nĩ cina ũhoro ũcio wa ndawa cia kũrebia. Ũngĩrora ciana cianake cina ndawa, nĩ maranyua ndawa cia kũrebia. Ũngĩcoka ũrore ciana cianake nĩcio iraingĩra maũndũ maya maretwo Al-Shabaab, jihadist, na ciana cia kũrebia nĩcio maingĩraga ikundi ici irerwo ta hihi Mũngĩkĩ na ingĩ ũguo wagweta Mũngĩkĩ, ikundi icio. No warora nake mũirĩtu rĩ, airĩtu aingĩ mathĩna marĩa makoragwo namo rĩ nĩ ũhoro wa teenage pregnancy, kana kũgĩa na ũhoro ũcio wa nda, na ũhoro ũcio wa hihi gũkĩruta mahu marĩ anini. Macio nĩmo mathĩna marĩa makoraga airĩtu, kana hihi ona kũhenio, kana mũndũ akerwo ndagathiĩ na mbere na gĩthomo gĩake, atuĩke wa kũhika. Koguo rĩu no one psychologist nĩ maroraga makona mathĩna marĩa mangĩkora mũirĩtu ti necessary nĩmo mangĩkora mwanake wa mwana wa mũndũrũme wa mwanake. Na ma mwanake maraiguĩka ta marĩ maingĩ. Rĩu ningĩ harĩ ta rĩu nĩ ndirikanaga tũrĩ anini, kana andũ aingĩ marĩ anini ũrĩa ũrauga teenagers rĩ, nĩ makoragwo mathomete mũciari, ũkamenya baba endaga ngorwo nyũmba thaa cigana ũna, kana endaga njĩke ũndũ mũna thaa cigana ũna, koguo ũkahũthĩra njĩra ingĩ itiganĩte ũrĩ ta mwana. Angĩkorwo ũrenda ũkorwo nyũmba thaa 2 rĩ, ũgakorwo yes nyũmba ĩyo thaa 2, no thutha wa ithaa rĩmwe ũkamwĩra nĩ ũrathiĩ gũthoma ũkehera, no wehera ũgathiĩ maku na kũu. Nĩkĩ mũciari angĩka nĩgetha atigĩrĩre mwana ndanamũhenia kũringana na mawatho marĩa we mwene ta mũciari ekĩrĩte rĩ, mwana aune mawatho macio na athiĩ atabanie maũndũ mangĩ na kũu? Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Ũndũ nĩ kaingĩ mũno tugaga, reke ndehe na ũhoro wa thukuru tondũ ciana nyingĩ nĩ irathoma. Ũngĩrora ũhoro wa thukuru kwĩna arimũ, kana nĩ primary school kana nĩ secondary school, nĩ tugaga hĩndĩ ciothe no wega gũcerera mwarimũ, oko mwarimũ wa mwana waku. Ta rĩu niĩ nĩ njĩrĩgĩte gũkora mwarimũ wa mwana wakwa, ngamũria mwanake ũyũ wakwa rĩ, kana mwana ũyũ wakwa rĩ, nĩ atĩa ũngĩnjĩra ũhoro wake, tondũ nĩwona mwarimũ ena mwana kuma thaa 2 nginya ta thaa 11. Nĩ harĩ na thĩna kana wathire oro ũguo? Hatiarĩ na thĩna, no kwenda ta mũtarani, no kwenda rĩu mwarimũ ngakĩmũria mwanake ũyũ wakwa ahana atĩa, kana mwana wake mwana ũyũ wakwa ahana atĩa, arathiĩ atĩa, no nĩ akĩnjĩra nĩ arathiĩ wega. Njuge wacerera mũrutani rĩ, nĩ ekũhota gũkwĩra maũndũ maingĩ mũno, tondũ ta rĩu nĩwona twĩ wĩra na ũroka ũcereirwo hihi hwaĩ-inĩ, ũraroka tene, mũrutani nĩ egũkwĩra maũndũ maingĩ mũno. Na watuĩka kwĩrwo nĩ mũrutani rĩ, tiga kwenda ũhoro ũcio wa kũrehe ngarari, ĩtĩkĩra ũhoro ũcio nĩgetha ũtuĩke wa gũteithĩka. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kũgweta wa bata mũno ũhoro wa kũmenya ũhoro wa mwana waku, ciana cia thikũ ici he kaũndũ karerwo atĩ we are raising a godless generation. Godless generation nĩ atĩ ciana itarĩ na ũhoro ũcio wa kwenda kĩ ũhoro wa Ngai, gũthiĩ kanitha, Sunday school, Bible study, gũthiĩ kanitha ũguo na Bible study. Ta rĩu he kĩũndũ gĩũkĩte kĩretwo scientific cult, matiretĩkia ũhoro wa Ngai, maretĩkia ũhoro wa logic. Ta rĩu he Saturday ndarĩ kũrĩa Mathari Mental Hospital, na twaragia na mwanake ũmwe akanjĩra we ndetĩkĩtie ũhoro wa Ngai, etĩkĩtie ũhoro wa science, endaga kũhũthĩra logic. Rĩu maũndũ macio kwĩra yani ndetĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai, akanjĩra we etĩkĩtie ũhoro wa logic, etĩkĩtie ũhoro wa ndetĩkĩtie ũhoro wa Ngai, etĩkĩtie atĩ ona tuakuo gũtirĩ kũndũ tũthiaga. Na rĩu kĩũndũ kĩu rĩ nĩ gĩtũmaga ciana igĩe na mĩtugo mĩũru. Ũhoro wa mwana atuĩka spiritually empty, spiritual nourishment rĩ nĩ ĩtũmaga mwana waku agĩre. Koguo ũngĩhota mwana waku akũre na ũhoro ũcio wa Ngai, nĩ ũkũrehereirio mũno maũndũ maingĩ marĩa matũmaga Mũndũ atuĩke atĩ nĩ agĩa na mĩtugo mĩũru. Ĩĩ, thengiũ mũno makĩria Ĩĩ. nĩ gwĩtĩkĩra gũtũcerera tũkorwo tũkĩaria. Ĩno nĩ tabarĩra tũkoragwo nayo o kiumia kiumia ithaa rĩrĩa 1:30, na hihi nĩ tũkorwo tũgĩkũnyita ũgeni o rĩngĩ gũkũ kwa Inooro, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ psychology ya ũhoro wĩgiĩ ũreri, ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora mĩtugo, na hihi nginya aciari o ene ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorana. Ĩĩ. Thengiũ mũno makĩria. Kaũndũ ka mũico, nĩ ngwenda kũgeithia andũ arĩa ma no ngeithanie ta kũgeithia mũndũ. Geithie rĩ. Okay, no ngeithie, nĩ ndĩrenda kũgeithia mami, Grace Waithera Gĩtiha, na nĩ ndĩrenda kũgeithia Teresa Wangari, nĩwe mũtumia wakwa, Thengiũ. Na kana gaitũ gegũgwĩtwo Timothy, na andũ arĩa othe makoragwo Pan Africa Christian University, Asante Nicoleta sana. na acio angĩ othe. Asante. Nĩ ndamũgeithia mũno, na andũ a Rũirũ ndamũgeithia mũno. Mũgĩe na mahinda mega, Ngai amũrathime. Thengiũ mũno makĩria. Ĩĩ. Njĩtagwo Mũriki wa Mũcoki. Mũthenya ũmũthĩ tumana mũndũ ũgwĩtwo Michael Mbĩrĩri, nĩ mũtaaramu wa ũhoro wĩgiĩ mĩtugo kana psychology. Psychology nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩa mĩtugo ĩtiganĩte. Nĩ tũkoragwo na mĩtugo ĩtiganĩte thĩinĩ wa mũciĩ, tũrĩ aciari, tũrĩ ciana, ona ithuĩ tũrĩ mawĩra-inĩ matiganĩte. Haha nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia ndereti itũ, na nginya gĩkũnjo gĩkĩ kĩa mohoro tũcemanie ciahanda 3:00 mũthenya wa mũthĩ, tũkorwo tũkĩrũmbũiya ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, no ningĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa megũkorwo mahanĩkĩte gũkinya ithaa rĩ.